Kũringana na mathabu ma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, hakuhĩ Akenya milioni 1.5 makoragwo marĩ na HIV. Rĩrĩ mũthĩ wa kũrũa na mũkingo ũraroka gũkũngũĩrwo, kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo, na nĩkĩo kũgĩte na rĩciria rĩa kũhotithia andũ gwĩthimaga o ene. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Liverpool VCT gũkũ Nairobi, ĩno nĩ njĩra hũthũ na ya naihenya ya mũndũ kwĩmenya. Ũrĩa kiti ĩyo ĩrutaga wĩra nĩ thimaga, no ũrute unyite wĩkũrũre nayo gũkũ kĩnini, wĩkũrũre kũu kĩnini, wekũrũra kĩnini nĩ mũndũ athomithĩtio, ũmĩikie handũ ĩikare ndagĩka 20 na nĩ ũkũhota kana 15 na nĩ ũkũhota gũthoma results. Kũrĩ test kit ĩngĩ ya gwĩtheca ũkaruta thakame, ũrĩa mũndũ arutaga thakame mũndũ wa diabetes ũrĩa ethimaga cukari, no gathakame kanini ũgeruta gathakame kanini ũgekĩra hau ukerwo ndagĩka iria ũgweterera. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũndũ ũyũ wakinyanĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩ gũkorwo igĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ waruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩguo kũgĩa na support system atĩ no ũhũre thimũ handũ hana ũrie kĩũria ũtanethima, kana wethima no ũhũre thimũ handũ hana ũsupportwo. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona wethima na self testing wethimĩra mũciĩ ti conclusive. Ũrĩa kwĩraga ũngĩkorwo wĩ negative uwe tuga nĩ conclusive, no ĩngĩkorwo ũrĩ positive no nginya ũkĩothimwo gĩthimi gĩa gũconfirm, nĩguo ndũgakorwo hihi nĩ procedure weka na njĩra ĩtagĩrĩire, hihi hena result ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana for whatever reason, no nginya ũke rĩu nĩguo ũthimwo na ũheo support ĩrĩa necessary. Andũ aingĩ kwaga kũmenya mũrũgamo wao wa HIV nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marahotomia bara ya kũnina gũtamba gwa virus ĩno. Mũgarũ na guoya wa andũ aingĩ kũmenya kana marĩ na HIV kana matirĩ, Jane arauga nĩ ũndũ mwega amu nĩ ũrakũhe mweke wa gũikara mũtũrĩre mwega. Ũngĩkorwo wĩ negative na ndũĩ mũrata waku kana mũthuri waku kana mũtumia waku nake status ciake rĩ, tũgũtaraga mũke nake tukamũthima mũrĩ inyuerĩ, nĩguo mũkebanga inyuerĩ ũrĩa mũgũikara mũrĩ negative inyuerĩ. Ũngĩkorwo wĩna HIV, ici ti thikũ iria cia tene, ndũĩ thikũ cia tene twathimaga andũ tugacoka tugatigwo nao tukarigwo tũgwĩka atĩa tondũ nĩ atuĩka positive na nĩ magũtiarĩ ndawa. Rĩu kwĩna ndawa na ndawa icio nĩ njega na andũ nĩ maranyua ndawa na andũ magaikara maica mao marĩ na hinya na matena thĩna. Ikinya-inĩ rĩa mambura ma mwaka ũyũ, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wayo wa kũhũrana na gũtamba gwa virus ya HIV gatagatĩ ka mwaka ũyũ wa 2013 na mwaka wa 2018. It is estimated that close to 5,000 new infections occurred in the city last year. Notably, however, for the last one decade, we have been able to consistently record decreasing HIV prevalence rates in our city. Mambura ma mũthĩ ũyũ ũrĩa ũkũngũyagĩrwo o tarĩki 1 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ maharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.